Bamĩrĩ cia andũ atatũ irarikirio macakaya-inĩ ma andũ ao matarĩ handũ na magana ma bamĩrĩ ingĩ matigĩtwo magĩtangĩkĩra andũ ao makĩria ya 200 arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ngũrani makĩrigitwo nguraro cia mahĩa kũrũmĩrĩra ngero ya gũtuthũka gwa kĩganda kĩmwe gĩa kũihũria gas mwena wa Embakasi. No twakinyire atĩa haha? Kĩganda gĩkĩ gĩakirwo atĩa gatagatĩ-inĩ ga cikaro cia andũ? Honge cia thirikari ciarĩ kũ? Nũ waunire maitho? Rũhonge rwa ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA nĩ rũmwe rwa honge iria ciorotetwo na rũrauga mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 2020 nĩ rwamũkĩrire ihoya rĩa kwanjĩrĩrio gwa kĩganda kĩu mwena wa Embakasi hakuhĩ na barabara ya North Airport. Kũringana na marũa marĩa mekĩrĩtwo kĩrore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NEMA Emilio Mugo tariki 29 mweri wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 2020, ihoya rĩu rĩatemanirio nĩ kambuni ĩretwo Dedals Petroleum Limited kũhetũkĩra biacara ya Maxis Nairobi Energy, mwene kĩganda kĩu akiuga kĩganda kĩu nĩ kĩa ũgwati wa gatagatĩ-inĩ. Tariki 25 mweri wa kana mwaka-inĩ wa 2022, NEMA ĩrauga nĩ yandĩkĩire honge ingĩ cia thirikari ĩkĩũria motaro makĩria na honge iria ciandĩkĩirwo nĩ rũhonge rwa hinya wa kũhũthĩka rwa EPRA, mũnene wa mĩbango kaunti-inĩ ya Nairobi, rũhonge rwa maĩ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũtheru na ũgitĩri wa cikaro, kambuni ya maĩ ya Nairobi na rũhonge rwa ũkũria wa mataũni, no gũtiũĩkaine kana NEMA nĩ yaheirwo macokio. Mĩeri 3 thutha ũcio, mweri-inĩ wa mũgwanja tarĩki 28 mwaka ũcio wa 2022, NEMA ĩkĩra mwene kĩganda kĩu atarĩrie maũndũ maigana ũna ta kĩũria kĩa nũ mwene mũgũnda na mwene kĩganda onanie atĩ nĩ aranĩirie na andũ arĩa maikaraga harĩa endaga gwaka kĩganda kĩu, aikari a Nyayo Estate. Tariki 22 mweri-inĩ wa kanana o mwaka ũcio wa 2022, mwene kambuni ĩyo kũhetũkĩra mũthuthuria wake wa marĩa matũrigicĩirie agĩcokia ciũria icio NEMA yorĩtie, na tariki 1 mweri wa Januari mwaka mũhetũku, mwene kĩganda kĩu agĩtarĩria ũrĩa kĩganda kĩu gĩkũhutia itũũra rĩu na ũrĩa ũgwati o wothe ũngĩgirĩrĩka. Gũtiũĩkaine kana NEMA yo nyene nĩ yekire ũthuthuria wayo kana no ciũria yoragia mwene kĩganda kĩu na ĩkaiganĩra na macokio. Na tariki 2 Januari ya mwaka mũthiru, mwene kĩganda kĩu akĩheo marũa ma wĩra ũcio wa kũihũria gas, no bodi ya NEMA kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa ira rĩu nĩ ĩtigithĩtie maabitha ana ayo wĩra magĩtuĩka maheire kĩganda kĩu marũa matakinyanĩirie ũthũrimi ũrĩa ũbatiĩ na kĩũria kĩa ũrĩa gwathire nĩguo NEMA ĩheane marũa macio kũrĩ mwene kĩganda kĩu rĩu kĩrĩ igũrũ. Thengia ya NEMA kũheana marũa kũrĩ mwonjoria ũcio, rũhonge rwa hinya ũrĩa tũhũthagĩra rwa EPRA naruo rũrauga nĩ rwatũmĩirwo marũa matatũ nĩ mwonjoria ũcio marĩa matũmirwo mĩeri 2 thutha wa NEMA kũheana marũa, no EPRA ĩkĩregana na ihoya rĩake rĩa mweri wa gatatũ na mahoya mangĩ merĩ ma mweri wa mũgwanja mwaka ũcio ũrathirire. EPRA ĩrauga yaregire kũheana marũa macio tondũ ũgitĩri wa kĩganda kĩu ndwatarĩirio marũa-inĩ macio. Itũũra rĩu rĩrĩa kĩganda kĩu kĩarĩ gĩakwo rĩrĩ na ũingĩ mũnene wa andũ na ũguo kĩganda kĩu gĩtingĩakwo kũndũ ta kũu. EPRA ĩkiuga mwene kĩganda kĩu ndonanirie riboti ya ũrĩa kũngĩhanĩka kũngĩgĩa na mũtuthũko kĩganda-inĩ kĩu, no tondũ wĩra wa EPRA nĩ hamwe na gũthiũrũrũka bũrũri-inĩ kũrora iganda ta ici iria itakinyanĩirie ikĩro na gũcihinga. Kĩganda gĩkĩ kĩa Embakasi kĩrutĩte wĩra kuma Januari ya mwaka mũthiru kinyagia mwaka ũyũ, na kĩũria nĩ kĩĩ gĩtarĩ kĩahingwo. Ndũmĩrĩri-inĩ yao mũthenya wa ira, Amĩnĩsta Davis Chirchir wa hinya wa kũhũthĩka na Kithure Kindiki wa ũgitĩri nĩ mekĩrĩte ũira atĩ EPRA nĩ yareganire na mahoya matatũ ma mwonjoria ũcio. Amĩnĩsta acio maugĩte atĩ maita merĩ mwaka-inĩ wa 2020 kĩganda kĩu nĩ gĩatharĩirio nĩ EPRA na mwene agĩtwarwo igoti-inĩ, na rĩu kĩũria kĩngĩ nĩ gwathire atĩa igoti-inĩ nĩguo ahote gũthiĩ na mbere na wĩra wake, na nũ ũraria ma gatagatĩ ka NEMA na EPRA. NEMA makiuga kĩganda kĩu kĩanjĩrĩirie wĩra mwaka-inĩ mũthiru, nao amĩnĩsta Kindiki na Chirchir na EPRA makauga anjĩrĩirie mĩaka 4 mĩhetũku.